Nĩ aikari a itũũra rĩa Gĩtuya Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kanini na kanene marũrũnganĩte makuĩte mathĩgĩ makiuga cigana nĩ cigana na nyĩmbo cia gũkũmithia gũtiganĩrio kwa waki wa barabara ĩrĩa yumĩte Barisho gũthiĩ taũni-inĩ ya Kagumo. Kũringana na aikari aya, mĩhang'o ya waki wa barabara ĩno na ĩrĩa ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ yambĩrĩirie mwaka mũhĩtũku, muoroto arĩ kũguna mũingĩ mwena ũyũ harĩ ũkui. Na rĩu tũmarakaru mũno ũmũthĩ na tugire tũtĩkomora tũrĩire barabara ĩno tũgĩita mathiga rĩu tondũ rĩu nĩ tũrakarĩtie tondũ mũtumia mwarabu nĩ irĩ aba rũciaro rwa rũciũ rĩu tũrenda kwĩrwo nĩ GK atĩrĩrĩ barabara ĩno ĩkathondekwo rĩ. No itanya rĩrĩ na gĩkeno kĩa aikari aya citianakinyanĩra thutha wake kwehera barabara-inĩ ĩno na gũtiganĩria wĩra ũrĩa athukĩirwo. Anaitwa Levi na mwingine tu mama muru aragũire haha etagwo Levi na mwingi ona ũngĩ agũire harĩa igũrũ na mũtumia ũngĩ araunĩkire moko njĩra ĩno borithi nĩ igĩte ira jana tu ira kurari na accident so ilikuwa kwa hii barabara andu matirona gwa kuthiira ngari ni ciathamire barabara ĩno nacio bikibiki nĩ kũgũithia andũ na tũmonu thĩna mũnene mũno. Rĩu kĩrĩa gĩtigĩtwo barabara-inĩ ĩno nĩ mahiga manene na ngari itirona kũndũ gwa kũgera, aikari aya makiuga maratangĩka makĩria hĩndĩ ĩrĩa marabatara gũtwara arwaru thibitarĩ-inĩ na magetha mao thoko-inĩ. Kwa gĩitũ tũratwaraga Gĩtuya kuma bakwa kũthi Gĩtuya nĩ bandũ bakũrĩbi ciringi 10 na ndĩrarĩbaga 300. Rĩu nĩ makaire thirikari nene kũgera mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Kariuki na ũrĩa nowe mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mabarabara mbunge-inĩ ya bũrũri gũtigĩrĩra waki wa barabara ĩno nĩ wacokereria na mĩhang'o ya ũkui nĩ yathiĩ na mbere. Tũtũrĩte twĩrĩirwo maũndũ maingĩ tũkĩragwo ũrĩa gwako no tuga cigana nĩ cigana tondũ GK twamũthurire kĩroko gĩa tene nginya ona ndekĩrire poster twamũthuria twĩendeire nĩgetha atũthondekere barabara ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩtuya Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.